Kĩgomano kĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyandarua, University-inĩ ya Kemu Nairobi, mokĩte nĩguo kũthoma njĩra cia kwĩgacĩrithia wĩra-inĩ wao. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa mũbango wa Boda Yangu Ofisi Yangu, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte rũhonge rũrũ rũnyitaga itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri. Boda is a critical subsector of the economy of this country. Earning an average of 1,000 shillings a day, the over 1.2 million riders are supporting up to 6 million Kenyans, who are injecting about 365 billion Kenya shillings to our economy annually. Gachagua augĩte thirikari nĩ kũnyitana na rũhonge rwa atwarithia a nduthi gũkũ akĩbe gĩkundi gĩkĩ mũkana wa kwĩgiritania na maũndũ ma wĩkinaĩ, akiuga wa bata nĩ gũtĩĩa mawatho ma thirikari. Vijana wetu wa bodaboda, tafadhali, I have told the police that bodaboda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara, waheshimike na wasiangaishwe, wasisumbuliwe, lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Mubango wa Boda Yangu Ofisi Yangu urugamĩrĩirwo nĩ ofisi ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, ũnyitanĩri-inĩ na University ya Kemu, kũrĩa atwarithia a nduthi mekũgunĩka na mathomo ma kwĩmenyerera barabara-inĩ, kwarĩria athii na njĩra ĩgwete, ũtheru, kũthingatia mawatho ma barabara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tũkĩmatrain na in conjunction with Kemu, ũhoro wa kwĩhumba wega, ũhoro wa insurance, ũhoro wa kũ-insure mĩĩrĩ yao na NHIF, nĩgetha mangĩona mũtino no makorwo me covered, kũmahe refresher course kidogo, kũmonia harĩa magĩrĩire gũtwarĩra bodaboda. Rĩu ũrĩa tũrenda nĩ gũthomithia andũ a bodaboda mahote kũmenyerera mbeca ciao, matikanyite heo mbeca makanyua ciothe. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa manyitĩte mbaru mũbango ũyũ maugĩte nĩ ũkũreta bamwe atwarithia a nduthi, amu muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ wakũra bamwe. No ũkorwo atĩ ihinda rĩrĩ gũtirĩ na siasa, na nĩtũrenda kũmatrain nĩgetha makorwo o wĩra o wothe wĩna gĩtĩo o ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ikinyaine na mũno, na tũkĩra kuga ithuĩ ta atongoria Nyandarua no twende kũnyitĩrĩra makaunti mũno ũrangĩrwo mĩnona yake, na tũmwe encourage mũno athiĩ na mbere nĩgetha makinyĩre ona arĩa angĩ matigirwo kũrĩa mũciĩ. Twaigua mena mĩtaratara mĩega, nĩ marenda nginya gũthoma computers, koguo ona ithuĩ nĩ tũkũrutithania wĩra nake nĩgetha ama-enroll computer lab iria tũgũkorwo tũgĩkĩra. So we are there to support the boda team, wamama, wanaume, watu wote, it is open for all. Ĩno nĩ fraternity ĩmwe kana timu ĩmwe ĩkorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ mũndũ akinya handũ agũra nduthi aingĩraga bara without any basic training, na nĩkĩo wonaga ciana ici citũ kaigua mũndũ nĩagũire nĩayunĩkire magũrũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Arĩa magunĩkĩte na mathomo maya maugĩte nĩ kĩguni kũrĩo na rũciaro rũrĩa rũgoka, amu nĩo mathĩrĩirwo kũreta mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi. Tũrathoma maũndũ ma ũtongoria, tondũ arĩa marĩ gũkũ nĩ atongoria a county, a sub county, a ward na marima arĩa mangĩhotire gũkinya. Gĩthomo kĩrĩa ngũruta gũkũ nĩ ngũhota gũthiĩ gũthomithia cia ingĩ ndigire na kũrĩa, na nĩgetha ona rĩrĩa ndĩhera ũtongoria-inĩ wa andũ a nduthi marĩ ona kĩrĩa marĩkenagĩra kuma harĩ niĩ. Maũndũ maingĩ itaroĩ, na rĩu ngũmatwara kũrĩa macinani ngathomithia andũ atũtauma nao nĩguo ndĩmere rĩu kuma thaa ici wĩra ũrĩa tũrutaga ithuĩ nĩ thuma manager maguo. Na ndacoka kũrĩa ngatha nĩ ngũthiĩ kũmabundithia ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtaratara, twarĩre mĩtaratara mĩega. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩranĩire kũthiĩ na mbere na kũreta mogarũrũku, kũgacĩrithia ikero cia barabara bũrũri-inĩ nĩguo kũbũthia mĩgendere ya abũthĩri acio. Mathomo marĩa atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Nyandarua mamũkĩrĩte University-inĩ ya Kemu. University ĩno yugĩte ibinda rĩtarĩ kũnene nĩ mekwanjia mathomo o ta maya kaunti-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.